Mwaho wa atongoria gĩcũa-inĩ nĩmokĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩakoretwo agĩtambia mũhuhu wa atĩ mũbango wa ũrigiti wa SHA ndũraruta wĩra na ĩndĩ ũgĩthugundwo arĩ thirikari-inĩ na ndaũrutire mahĩtia. Sisi walimu tunasoma tuna nini lakini scholarships. Makĩaria marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Kwale, atongoria maugĩte atĩ arĩa mararuta thirikari mahĩtia nĩ mĩhĩnga maramĩkĩrĩra gũkinyanĩria ũtungata wao kũrĩ mũingĩ na muoroto wa kũgayũkania bũrũri. Tusipotoshwe na watu wengine. Haya mambo yote unasikia watu wanasema, wengine wanalaumu miradi. Mbona walipokuwa ndani ya serikali hawakulaumu? Mbona wakati walikuwa ndani ya serikali walijigamba? Mbona saa hii wapotoshe wananchi? Gavana wa Kwale Fatuma Achani augĩte atĩ ona thengia wa thirikari cia kaunti kwaga kwamũkĩra kĩgĩna kĩao motungata thibitarĩ-inĩ matiagĩte gũthiĩ na mbere. Sisi kama kaunti twadai serikali ya kitaifa karibu miezi mitatu hatujapata pesa, lakini hospitali bado zaendelea, ujuzi zinaendelea vivi kwa sababu ya ile pesa ya SHA ikiingia na ile pesa ndogo ndogo ambayo twalipa ndio yafanisha huduma za hospitali zinaendelea. Mbunge wa Msabweni Faisal Bada athing'ĩrĩirie SHA nĩ ĩraruta wĩra, akiuga arĩ na wĩra ũcio kuona nyina arigitirwo kũgerera mũbango ũyũ. SHA yafanya. Mimi mama alikuwa mgonjwa jana, nilimpeleka hospitali. Kitu ya kwanza ni unaulizwa mama amejisajili SHA. Nikasema nambari yake hii. Kaambua haya basi. Tutakata ile bili ya kitanda. Yasaidia haisaidii. Mimi nataka niwaambie hivi. Sijui huku kwenu, lakini kule kwetu Taveta tuko na shida na mtu mmoja peke yake. Mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.